aikari agicagi gya tatu barabara-ini ya Ruiru guthie Kiambu makigeria kuhonokia kiimba kia ngombe imwe ya iria kenda irigirwo ni ngari rucii-ini rwa umuthi. Ndereba wa ngari ino aringire ngombe ici na agurario uru na no arathie na mbere na kurigitwo. Alikuwa anatoka kia iria Kiambu aikuja upande wa Ruiru. Alipofika iria tatu city aliweza kugonga ngombe tisa ambazo zilikuwa zimeachiriwa kwa barabara. Forithi rĩu nĩ maroria arĩithi a mahiũ arĩa marathiũrũrũkia mahiũ mao magĩcaria gĩa kũrĩa mehũge na mĩtino ya barabara. Ona gũtuĩka kũrĩ mekwendaga kũrũma o kanyama, maobithaa a ũgima wa mwĩrĩ a kaunti ya Kiambu nĩ meheririe ciimba icio nĩguo ciĩkwo ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ken Kimani.